Ndĩrarĩria andũ hĩndĩ ĩmwe radio-inĩ tigaga gũthiĩ ũkĩrumaga atumia no ũkorwo ũcio nĩ nyũkwa tondũ ũkorwo wendetio thibitarĩ kana mũndũ warirĩirie kana akĩoya thibitarĩ wahota gũkaruma nyũkwa wagũtete na rĩngĩ nĩwe kana ũyũ nĩwe wakũrerire tigaga gũthiĩ ũkĩrumaga athuri ũcio no ũkorwo nĩwe thoguo ũgĩthiĩ kwandĩka ũhoro wa mũndũ no kwandĩka cia thoguo wathikare Pastor JJ tocio wĩrĩka kwandĩka arĩa atumia thate America hiki thate na kwa area Nyandarua gutire gatura atari mwana ndiramucokeria atiriri amba urie nyũkwa kana nenie thoguo ndugakirume thoguo ndabe urie nyũkwa tondu ukorwo uri o hau itondu no gukihotekeke kayango guo ndagikaga kuu ndekaga kai nyina ariku tutiakire ona mukuru wake ndakiheithe gitio na gĩtũcokerie ngatho rume thĩna wa gũciara nĩ ruo rũingĩ mũno he mũndũ rume nĩ tũgeagĩra ruo-inĩ rũnene mũno mbere nĩ gĩthae mũndũ rume kũheo mwana nĩ tũgeragĩra rũngĩenda kũmenya ũria karango ruo rwa gũciara ndũria Brandon kamucirige tũtageragĩra ruo-inĩ rũnene atĩa acio maciaragwo nao magĩkoneka metĩkĩre hau ni ho ihora riri ihora wareti uhuretwo guku wareti na mpesa na muthenya uria ningi ukanyitwo ati niguo uyu wako tarite wega utanyua wega mamwanyo utakurorira wega nikiono na andu magithua at age of 30 ni guciara kogo gitiga guthio ukirumaga athuri titiga nao no kohota uko ethoguo no tokwe muthoni wanyu no ko akagira mwari guo. When we start changing our attitudes, life, we start giving life. We start giving sorry. You feel just, you are defeated. Like now, Senator, my wife here. Mutumia ruwe ukiuga turuwe eji yake na ania kwa riu turuwe atetu hadu igotini. Taturore ithuere emwe ria nani uyu turonanite atia ne togukuai ni agorokie kana mzo what rigweno tucire weti undu tondu na we na diketa tucire tondu ne ngutunyu nginya ne jaji ucio we na kaba kurekera no tamenya mufia. How can you be doing or what can you be doing na mutumia waku after 40-50 years? What are you doing in court? Why do I want to deal with you? Why do you want to kill your husband? What do you want? A man not to live. Modomeni osiaraga nada kuira de genere getia tumia masiaraga todo bibia yugaga gaidama heira rosiaro bego sia go siara sia heiro atumiarome ni aroma bakuwa gabe gona mwana be gona be oremi muguda no ore heiro kirore hando nikyo kirora haha maikaire thio kuona airo makinya he muthoni ne mweru thina waya tikurerwo tikurwara ne rangi ura wa mathondekire ura wa thondekire uyu wana ha marigaini yoguo hatire mumene githae ne rangi ura we moico neguo ne rangi hatire bata akomena mundu ucio ngifo that you may not want. You have the choices to live. Okay, go to the priesthood. Just leave it rather than destroying the church. True. Yes. Okay, go to Kireba. You can just go to your bishop. No hard hoshabe. You should not do that. How can you love this kind of a man? You love him. Modoto siale tuanake, uresi to holida geti duke sigana. Uresi to gara ireko. Uresi to hiore tiatia. To ke gatu kaida wadisi. Arabu shoka kana muiru to ete akwire ire hate na love ben. No kono we food we. Todo aka kolipea. No ni de mwege ga re to ke compare na. Kana no mwege ga hi. You see you get what I'm saying? This is Rachel Jerry, a great musician, a great Kenyan, in England also. Or kwa
kwa Monica wa Betty gwitagwo be kwa Monica ni Oxford yeah kona ini area Oxford America UK is here today. God bless you. Why destroy such a woman? Why? I couldn't never. Why don't you let that person go? This is a great man. This great man. Why you do wish to destroy? Why should you waste the whole day killing a person? Killing. The Bible asks why. Mudu mwade kaka mafuku tene ade kaka etako tabeni na maudu ni udhama maudu mamuno etako the law giver. Meneli Homorabi the law giver. I get that. You should not hunt what you cannot kill, and you should not kill what you cannot hunt. Yes. So I can go to the Navaman to Rekanaveri. Fatawa Kuhenia Gudukia Niki. Okenita Muramura Ramohiki and Ramohika. Have your wiki that to your dam and your body. Mudago to Rameneta, Emenet, taking a Tagariaka, Yorena Cariñara. Ginya Tagariake. Tonia Quimena Muno. Nekuru Hawaii. No, help us somewhere. Hedemo to Hado, Goshima, you know, Arikane. Hago Kamoire to Gosha Modushari pasta few to Tiamui. I can't wait the Mohodi. Muruto Wakira Kohada, dear kind of Marina Gokanatia. Totally, oh, you be a Samuel to Gore, or you Samuel to Leho Koreaga. I had Samuel to Kiko, Akiasiagi. Ioni Madarao, on a comenete Muduatia. You cannot do that. You cannot do that. Hedemwe Korea domatura gioneriagi. Dramo lile Sunday itali hanene. Turare na inyu tukirorera Kasarani. Turerorera mudu mwetu retagwo Moshiri na mufiro arathirire gutari ritwa ringi ona tutiragira riu. Koraumerire mudu mutukirikia. Kuigwa ate Moshiri na ndu ndwarekaga Moshiri ndanaikiria bao nemwe. Hehe. Moshiri rare wira wake ne kwarira giuthi. Ena mufira uguo garia agiuka haha na roka arakorwo githaka ta Mbappe kana Messi aretha no akarora ndo oguo akona kadera to organ akamenya tondu niwe ukite naguo goalkeeper ikarite tarira Moshiri na kaoka ne mwena uria magithukuga na pushing forward heading to goal as a Moshiri akanagera organ goalkeeper arorete o Moshiri akaigua hey Kukasha kore kika kare wokange akawadha kaka moinawe anagaria beni getha kana herera ithu tutike hoto guo kavogwe na guo kana orume takui uria kui ni kui ndira kagathie karia ni kurumana kwamba kujuha nayo uria sire ndo igana ari yange ni nyamu uria sire moragire mumanyitire murwanyina makimukirima maino kamucimerire ithi atia ni areirwo ni nyamu etago Yusufu ni areirwo ni nyamu ni iriku nyamu icio ireaga brothers na sister no cio ni iriku iyo nyamu ira ciuraganaga iyo hau ndakwira iyo nyamu icio ire ahunjia icio iyo ona irio ciuragaga kanitha no icio Nona ithuka kagire tu. Ona kanithini tukirwa ndugu makogo no hiki o mwaka. Nara kwirita ipasa nara hikania muthiathite kura ni acenjia. Ni aronire dada cio na ngoma aroyo ngi. Thutha wa makogi na aronire dada ina ngoma. Onaga dada ina ngoma o mwaka we onaga ina ngoma tu. Kata njuka kwa bishop Mwangi ayo era kurutaga ngoma tu. Now I want to tell you, negative to take it important, we must make others important. Ako duri married, ona mudu muhiku, muishera wega. Todo na kihikira kemeke kumimithirure. Na no torathiire, kaura hicika kuhika ni monyaka. Kuhika ne kugwira riu. He, kuhika ne kugwe? Nie tare utha taicio guikirwo ni mundu ni muhikie kana mundu ugarenda guthie ha no sionathi mukiuma nake kigathaga Ngai kugaga umetenda nimeona mkono wako Bwana ni thina ria wi micii
Nima temume ogwata te bakisina radhi. Niye kila hiko kwa Yesu. Ona ikikira fara joe tamoko guo. Unatenda usiku, unatembea mchana. Nimeona mbalapala zote Mungu napita. Nimeona ukipita umetenda. Mungu. Hedogo kokona kemara gorukana kuhika. Ora ikio nu. Obitigana irimo irie ikuo riu. Heka ile tukage ndira hikithaniria muthenya ungi gathaka muno tondu nginya twera bishop atangathe ohiki kumwita tu atangathe ohiki kuonania mwiruti rurahika anga bishop ucio ngona kana no kuri na mathina ma kimucie kana kwao o maundu nari mathina makwa to mwiruti arogi haha riria garurukiria coke nirio bishop wonire Bishop wonire kaire tukagaruka ndauga ate kimenya baba tolo Aure kaire tukaukeha ka ekaria kaire tukauka na irio undu mwetu rirege kirirwo bete ni ndi ndona uguo ona ria nyuma hara mukini wivu ngogeragia gwikatako ngarigo no ndigete ngona ita taka ngirigwa geterwo kine bishop no ngutaka kanyonie gekire ka undu we ana ona gagi kongo tone gekoro bete gicoka ngiuga woi wana wito ngoi wana wito nigore kogwa ogwa Narule Orora moikiare ni mundu muhinyaru hanini na kone katare o mundu wina megutho matari mega na mwana ucio ngekirora mwana ucio oya akuhikania nina ndaugira woi ngeta tukateri ngimera kihoreria ndoya ni undu maundu maria ndona mbere